ngiuka kuhika nie ndio I mundu ngi kuguo muthuri woka kuhika nwe wari wa mbere nie ndio I mundu rumio ngi kuguo nie ngihika no ria nie ndamuwe uria ndacokire guthigukora ni undu itesiretie no jamanie naguo nie ngihikira muthuru wakwa ndamuhikirie tare wa Njohi okay ndahika ni ambiririe Njohi nie ngimuhikira ndoe mundu muhoreri muthuru wakwa ndahikania ari mundu wa manegene na kuraragaza kunegenagia kundehagira atumia ngina nyumba so amarehe gukwira ati amarehe wenda ino horo aragia no acio twa kamera uyu niwe mutumia wakwa na riu tondu akino tondu ndakirio munini ni ndio kwirwirira ngehera ngamatiga so pinga sai ndene akwa guthikura twathire nie hau ni horu mathina ruma makiririe piu ruku ne gina kurarira ni kuru no guthiru ginya cie farwa ciothe ni gutiri ge farwa itaidathie he ni wodoni ene gukua tondu ona maingi ni maria atainukaga ona kuri ugu othe na guthie tyo othe wendaramaka muthuru ucio ni guthi ndimukore ginya handu ni kuria mararia na hiki we nduri kindu wina kio nyumba mutire kindu onake no ni kunyo maranyo makiriaga ni maita matharirire ni mara maingi muno ngona baba acenjirie ndathi kuhura nguo ngona baba ni anegera tari hindi ndahuraga nguo hau ngona baba riu ngihura nguo cia mwana muberethi uria wikiragwo uria connectagwo faifu riu ndari kia kira ni ngona baba ni agoka kanegena kanjira we ni urahia ndugiko no ni nguo cia mwana ndirahura I ngona baba ni madarakenanirie haya baba thutha ucio agicoka agituma sister yakwa akimwira ati ere okay ajire oko ndigucoka kwa muthuri ri njethe wira ta iritu ari angi ndore itura ruri othe ndore nu wi mucii nu warika ria kwa itura riu koguo njethe wira ta iritu ari angi thaa ithatu uria mundu athia kahinda kiroko ngiuga areke thi kahinda nie ndathi kahinda ngiremwo ni guthii ndara mwana guthii ngicoka niguo ndaiguire he ni mwana ndiragia koguo nyumba ciothe ciarite raini uguo ona ndiakorio ndakinya nyumba-ini yakwa koguo nyumba iyo next town niho ndarugamia na ngiremwo ni guthii na ngiremwo ngiremwo na ngiremwo ni hau niho ndagirire mwana na ndiwika gutiari mundu twari nake ni ndierire kahi kaguo ndungi ngimunengera mwana no guthii ndathire ndathire na guku mena ya na guku githunguri kundu gwitagwo Kibicoi tuikarite mami akihurira thimu akinjira ndirio kuru kwa mutumia ucio ngiruta wira wa nyumba mami akihurira thimu akinjira we hena rurire igwa guku we niguo ngimuria atia ati he handu ratigire mwana ngimwira asa tini mami akinjira nduge tondu thaici unginyitwo haria unginyitwo nginya no kekire nikuragwo kuragwo nduitikire kwaria ma ngimwira ndiratigire mwana jitikirie gugeithie na ngunyite ugeni ni tukenaga ni tondu wa gucagura chane ya Wambui wa Mwangi ni jitagwo Jane Wambui wa Mwangi na ndi umwe gatagati ka aruti a wira thiini wa chano iyo riu kiumia gitu kia muthenya wa umuthi ndirenda tunyite ugeni mugeni uria turi nake na aranjira agiire kana ka mbere kihiko-ini na akiuma kuu na nda ya keri na riria acokire kwao mucii gugithuka muno na gukirituha akiaya gukaingatwo no agicoka aso kirie kana gaka agigatiga kena thiko igire na agatigeire kahiga itura agikera neo kwanyina wangania ucio niwe mami na agigatigira kana ga 2 days na agithie eha hangu gi confess uhoro ucio na tugithome maundu matiganite na tuigwe rugano rwake no mbere ndaya reke twambe turore kabuni ya Mjengo Flexi Limited na kabuni ya Fanaka Real Estate orodo mwe na Obis Ventures nikimena kiothito ni tondu waku we mwiroreri kabuni ya Obis Ventures na aya ni kabuni ya entertainment na ugo mara kuririkani ati ungikorwo na event yaku either ni urenda gwikirwo live coverage ni urenda red carpet ni urenda ite executive ni urenda guthondekerwo event yaku kumagia kiambiriria ku organize rwo ginye kari kirira mena screen cia mitheba yothe camera ciao ni iria cia kiriu clarity yao ya sound ikoragwo e number na basio cia thimu ni cira hitukira maguru ino ma screen yaku my ngejo gikorwo wina igongona ria uhiki corporate ruracio
birthdays, baby shower, kidugyo, the getago igogona, na ni ureda kumik memories, kabuni ya Obis Ventures mehaha litodo wako na marakwira the future is here. Na bashi yao ni shira hito kila maguru ini maskrini yako, maririe. Marito mako wajitago ojini mothoni, na demo honoku ni nyeda motha ni nekojigwe ratha. Ndoga mete haha, mwako ini omotha kou, na newera mwegoru teto ni adometa kwa mjengo flex, maruta gawirago wakanyoba. Na kodogo ko, tuwa meho keida tutari kukuhi. Tue furori wakura ihu, na ne marute tewira mwega muno. Muno. Ona mekete kukiro olea, tule erigiri ile togo kora. Ati ugeda wakiro nyoba jega, wakiro nyoba nomu, mudhigi mwega, na adu eho kekumu wako ini, ne mujengo flex. Na toke maromerira, toke moimadhuda, toke alia nao, haha ne hotole omothe. Ne tuwa negero shafisi ya nyobe norona, koro dena ihida ne giagoto wala denie, omio ni ole hana. No ne toke netie muno, ne marute tewira mwega. Kwa wewe kura ihu, nago kuhi, no gwe hoe, oge koro ni uretha. Mudo mwe hokeku, kana kabuni je hokeku. Kabuni eno ya mjengo flex. Kugerera kuiwa buiwa mwagi. Idhwe ni tuonete mashiaro, makwe hokekaga wa kabuni eyo. Kwa guwa, doka igwewe na guwa ya. Weda kukinyira mjengo flex. Nyi itawa buiwa mwagi. Nani uko chamanio na mjengo flex. Nani mego kurutira wira okene. Tolea na idhwe turakena. Murari wa Waboi Channel, jita wazipi wafanaka real estate. No mo the drago sheria mweno wa Eastern Bypass kuduweta kwa Sifa Court Phase 2 within the Golden Valley Estate. Uka igiri rahari ya kona, uka less than 10 minutes kinya hawa project ineno. Project ino ina broti 12, na shio the nea neitho vaneka, na o broti ina individual title deeds. Na marehina mwore ni mafashirire todo tura media at 2.2 million, na ukareha within 6 months, na no urehe cash uheo discount, kana bank financing, na wega wa bank financing ni atereere. Tari ugo tuina partnership na NCB na Stanbic, marako gorira broti na magago wakira. Ogifatara kwara nedia na idwere, no utuhurire thimu 0799-001133, oke utuhurio horo wa mugundo uyu, kana ubook free site visit, iria turehanaga o muthenya. Aranedia na idwe, na uinvest na Fanaka Real Estate. Mugeni mitu ni arekite gukinya ofisi cia Channel ya Waboi wa Mwangi, tutegute mahinda, jitikiria tumunyite ogeni, nigetha twambiririe kuigua rugano rwake. Karibu sana. Asante. Tugugwitikiria wike introduction haha, na urio twambiririe rugano rwaku. Sawa. Okay, jitago Miriam Njoki kuma Gatundu South. Itora letago Gacharage. Nesiariro Gacharage. Gathomera sukuru etago Kagio Primary na gisoka githie Kagio Secondary oroku. Thuthocio gisoka gihika oroku odho kuma haito ginya hara dahikite ni ta kindu siringi 50 ogwo. Augire ndoguthi hanene na muci. Asa ni maundu maria ndagereire ku. Ni ona ngiuga ni kuma ku ni njurite maita ta matano ogwo. O guku wahika. Guku ndahika ni njurite maita ta matano. Ndahika ni kuringana uri okay ndari mundu ndari mundu wa munini mundu wa miaka 19 ndagire na 19 years. Koguo na ngiuka kuhika nie ndio I mundu ungi koguo muthuri woka kuhika nwe wari wa mbere nie ndio I mundu rumi ungi koguo nie ngihika no ria nie ndamuwi uria ndacokire guthigukura ni undu itecirithie no jamanie naguo nie ngihikira muthuru wakwa ndamuhikirie tari wa Njohi okay ndahika ni ambiririe Njohi nie ngimuhikira ndoi mundu muhoreri muthuru wakwa ndahika ni ari mundu wa manegene na kuraraga nja kunegenagia kundehagira atumia nginya nyumba so amarehe gukwira atia amarehe wendai no horo aragia no acio twa kamera uyu niwe mutumia wakwa na riu tondu akino tondu ndakirio munini ni ndio kwirwirira ngehera ngamatiga koguo niene ndorire ria mbere ngithie ngikora my mom no ni ndimire njirite mam witu ni ati nikienderagerera ngiura ria mbere ngicoka agiuka kihenia mena murata wake aria magirite ngihika agiuka kihenia ngicoka ringi koguo ndathi ndacenjirie o uria ekaga mbere noguo
athire ona mbeno ika kugo ngikara ngiuraga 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 nginya ritari ria muiso ndorire ria gatano okay ria gatano ngiuga nikura kenya benjoke thutha hanini muthuri wakwa wekwa are last born kugo ni ciana iria ireragwo na gutunio kugo igia muri yo ndwanjiraga thinjire thuire baba kana wire mami na nie ni dali tuhagiro tondu nie timamu wa uhikitie kugo ndali tuhagiro muno kugo muthuru wakwa na kinyina handu yani to kuri ni akoragwo mraf ona kuri andu wao nginya kuri aciari yao kugo ya kuri handu akinyire nginya tugitharirio nyumba no ni okay mamu wao ndio kana mamu wao metanire kana ni atagwathire kugo twi kuu nie ndirikana gwito kwari na kiria na ruracio rwa sister yakwa wokaga wahikaga kugo nie ndari ndari gwito mucie tondu kuma haito nginya hao ni siringi 50 kugo ngithie gwito tondu ni kurareho kiria kwina ageni maroka kugo hwa ine nginuka ri niguo ndakorire nyumba haria ngumitigite hatire na nie ngicoka na thutha ngithi kumwetha ngihura thimu ngimuria kuria ri akijuri akijira hari ari ngikimwira ni ndenda gukuona he ndu ndakora mu mucie hara nda mutu samane nake akijira ngimwira riu ni ndathie ngumite kiria mucie gwitu na riria ndakinya gukwa nyu ndakora nyumba ni tharirio na airitu anyu othe nginyara makari gukugicagi othe me meguku kugo niyo megukite othe gutharia mu gutharia mucie kugo muthuru wakwa ni anjirie tuthie nginya mucie turore kana nima na nima tugikora mucie uria uria ngumwiraga niguo haya riu ni ndamwirire kana tumaririe tumurie kira kirathina mbere akinjira ndigane nao tondu ari omunanu kinjira tigana nao reke meke uria mekwenda uguo ikinya rege ndoire tondu muthuru akwa ni andu aya kuhuthiriria maundu ri kuguo ndoire ikinya ngiona reke nyambe hure maima muthimu ndimwire uria gwathie kuma ndaima mucie gukinya gukura ndakora kuhana ngihurira mamu itu ngimwira mami akirigwo uria kunjira mami aligore kujira niguo ni dokire na idea tuike kiria tuthie kambe tuthie kuria mucie tuwe indo tobe twethe nyumba guku kambiru shopping center yakwao twethe nyumba wona tuona nyumba itumenya tukugira indo iria cikuria twabatie ku shopping center noguo niguo twekire agithana kiarika riake tugithie tukigira indo tugistwara ru shopping center ni yakwao hey shopping center ni yakwa guthikura twathire nie hau ni horu mathina ruma makiririe piu ruku ni ngina kurarira nie kuru ni guthiru nginya cie farwa ciothe ciothe nie gutirige farwa itaendathie he nie wodonie ne gukua tondu ona maingi ni maria atainukaga ona kuri ugu othe na guthie ti ugu othe wendara maka muthuru ucio ni guthinde mukore nginya handu ni kuria mararia na hiki we nduri kindu wina kio nyumba mutire kindu onake no ni kunyo maranyo makiriaga ni maita matharire ni mara maingi muno okay riu ni ngikiuga muthuri ona ndikura tari ho gweterera oke wona oka ri oka ndimwire ni ndanoga niwe na nie ndakanagire ori ori riu ndanoga riu rindiro ria muiso mama gemothe kikoini giki hedio ndina kana kamwe ndina okay. Kahe kamwe ndatwite baba wao e tugite nake ndatwite okay. Baba wao koguo agiuka agiuka muthenyo cio ona thikwiringi cio thokaga gugikia agoko tuko muno muthenyo cio kire tene muno okire kindu thainya oka gemwira riu nie nginya ndakinya riu nie ndanoga rufio na ndukanangire ringi aya daririe no kuhumuka humukaga riu ni ngiambia gubanga nguo ndiri kindu kingidabangirio na kingibanga nguo ciakwa na cia mwana haya gwitwo na kwao ndirikane ngwirie ni ta ciringi 50 uguo koguo ndaimire hau barange ya kibikibi haya gitutwara nginya mucie yatutwara nginya mucie ndakorie mami ni makomire ngiguthaguthe murango mami akiukira mami okira atungirwo ni murigo ni indo ciakwa ciothe akijuria niki kurathi ngimwira thaa ici ndigota gukwerethera reke nyambe thiĩ ngome rũciinĩ ndokĩra nĩ ngakwĩra kĩrĩa kĩrathire na mbere okay niĩ gwakĩa nĩ ndatarĩrie mami ũrĩa kũrathire na ngĩmera nĩ kũru ndigũcoka rĩngĩ niĩ ndakĩambia gũikara mũciĩ ndaikara njikarĩte
after kuna takedo ndari nyekedo tamweli umuguo ni ngiguo mwiri wako guo uhana hena heno heno hena kaundu ndiraigua he gisiria ni kurwara ndikanire wa bere demunini kuguo ndie na ugi ucio na nie ndio imundurumi ungitigo ucio kuguo ngiambia ku experience to maundu tutari turathie tutiganite mwiri ni wakwa ngiguo no nyonire ndagitari kurigano ya ndaiguaga riu atari ta malaria ura wiguaga kiundui aya nie ngiuga reke nyone ndagitari na itanaba guthie kuona ndagitari joke thutha hanini ri mwana uyu uyu ru ndaima nake kwa muthuri wakwa ri ngimugithia ri ni aregaga kuonga ngarigwa ararega kuonga nikie no darora iria ni ricenjetie iria rikana tarira nyitana okay riu after how runi go down ire nyabethi thibitari nyobe ndorothe na wakwa ni uriku na thibitari kura ndathire ndathire o ndagitari wi ho ni ndathia kuri we no ku ndathire kuri ari ndagitari wa private koguo ngithie ndagitari kinjira ndathina kanaga ka tono kanini ni kanaga ukuona ngongo na gatithite na maguru ni kanaka kanini fiu ngithina ko ke ngongo ndagitari kinjira ukuigirira mwana uyu haha ngimwere thira thina akore uhana kije ru kugira mwana uyu haha we kiria we haha undehere undehere mathugumo maku kugo na ru ngwa ajithire akinjira ndienda gwika test na ndienda gwika test ya kurora kana ni ndawi nayo kuringana maundu mara wandariria ni test ya mbere ra gwika ni ya kurora kana ni ndawi nayo kugo ndagitari ni andorire ni athire gika test oka okiria kinagia mutwe aini ya mutwe ngirigwo kaithina wiha akijera riu tikwega nionekane ohetenda he ni ngimaka ndarora mwana urigana gakora kaigana kario daipa ine ni kanini ni daima kwa muthuri haya musiye fafa ni are hethena tondu nona ni gwito gutire mundu angori wagira mwana ku na guti mundu ri wacoka ku gwito after kuhika alafu gwito ndikire second born he ndadikana kura gwitoro kuhana ngimaka ngiuria riu ndagitari riu gucoka njiki atia akinjira ugwika guo I maroma ya woe uthi utware ha haria kuguo ni ndio ndagitari ucio handa tumiro he ndagitari ucio ni ndio eriru kuguo ni ngika atia ngimutwarira ngicoka ngicoka haya riu wona ndacoka mucii ri mamu itu ni ndonaga ta mataramenyana muno na baba ni undu wa kwa hihi gukoro ngicoka ngona baba cenjirie ndathi kuhura nguo ngona baba ni anigira ta hindi ndahuraga nguo hau ngona baba riu ngihura nguo cia mwana mufredi ura wikiragwo ura connectagwo five riu ndari kiekira ni ngona baba ni agoka kanene na kanjira we ni urahi andu giko no ni nguo cia mwana ndirahura hi ngona baba ni madarake na nirie haya Fafa thutha ucio agicoka agituma sister yakwa akimwira ati ere okay ajire uko ndi gucoka kwa muthuri ri jethe wira ta iritu ari angi ndori itura ruri othe ndori ndu wi mucii nu wari kari akwa wi itura riu kuguo jethe wira ta iritu ari angi ngiciria undu ri nona nambe ni ndireciria haha ni thire na ndero ndi na nda ndireciria njuge kana nyambe ndige kuga ngiona undu ri akinyambe ngire na ngwa ikoro mwana uyu mwana ndiragererio mayari na baba nioneka maundu maria ararangia ri wona ndagwita uhoro wa ninjiriwo ndina ndari riu ni guguthuka makithia twaikara na mathina kuu mucii twaikara na mathina riu ni mundu ena nda bado ni akoragwo na tumahasira twiho bitterness ni ndina bitterness nginya kwa muthuri kugu ni twagire ru kumenya na fio nginya na mami na baba riu ni gugwakinyire handu ngiona ni nguma kundimehererithie nie ndio kwa ndathiaga nie ndetirie nduthi ngimwira kugwito he andu he mutitu iho ukiragiria ukaimirira na gukumwena wa flyover side cio I kugwo ndetirie nduthi ngimwira ndirenda undu ari na guku fry haya mudu nduthi ndaregira njirie ukuhio 500 gutwikia mutitu uyu kugwo na ngikirira nduthi ngio nguona ngikirira nduthi na ndie ndio kwa ndathiaga ndio na ndie muru twariti nake ona na ndia menya kura ndirathi kuguo ngihamba nduthi ngithie tugitwikia mutitu tuikinya kundu gwitagwo na gukirasa gwitagwo kirasa kundira ndirarigana gwitagwo kirasa kuu nikuo nderire mundu nduthi ru jigira haha ga shopping center ni ru gaku ajiga thire
ni donire atumia atumia ugwo ndu maimiraga ka bishop ma shopping center ni ugwo ri ri uririkane ndikundu ndire mundu kuni connectete kuria nguthiaga kugwo ndathie ni gwitwara okuria ngathie ri shopping center ni yaku ngiaragia na atumia ugwo ngimerania nyumite kundu fulani kuhanda na nona riu ni ndoka gukugwetha we ndoka gukugwetha wira atumia zwe ni majerire ri guku kuona wira githa gikiri na thaici wakinya wakinya guku ri thaici ni hinya muno kwamba kuona we kuona wira ku mutumia mwakinjo yana kinjiga gwake ajiga gwake the friend yake njira utuku ciru tonto ari tugitarata nake akinjira ri guku wira uroneka muno ni wira wa cifarwa ru muthia na ku mutituine mukaheo muthenyo mukari ho kindu ta 300 koguo ngimwira ni sawa tondu guko kuria ndirari kwa muthuri ni ndira nganganaga na ngathie cifarwa ri koguo na guku ningo ni nguthie cifarwa atie na thina koguo mutumia uri akinjira ri kindu tugweka tugokira rucio we twethe handu kanyumba we tuthia we ni guku ni uri turithia cifarwa tugeka atia uhote kwirugamirira koguo ni twathi wetha nyumba mutumia akinjira kindu egweka ni kungaira tuindo twake tuindo ahe tuindo turia natuo thie nyambiririe maisa makwa tondu ndamwe ndina ndanawe ena egwakene na muthuru wake koguo akinjira tukwambia ukwambia maisa na kiria ngukuhe ona koneka matres waiganirio na kuwe wabiririe ma wabiririe maisa aya ni mutumia gwake ndigu ajirie tugethe nyumba tugitugetha nyumba bahati nzuri kuna twathire twakorire mundu waroraga nyumba cio ari pastor nyumba icio ciake to nyumba cia bao tondu kundu gicagini ari pastor agitukimuria kana kwina nyumba agitura nyumbere ya ha ni nyumba iho yatigirwo ni mundu na nyumba iyo ina indo cia mundu ucio aya mutumia zake mwira atiriri na tondu mwiri tu ndai na kindu ena kiona ni hekarugano gake ri araire gwakwa ri ndukire keikare kuona kwina indo cia mutumia ucio i o agifanga gokahora pastor ucio ndaregire akimwira negwitikirikana nyumba iyo no aikare akimenyaga indo cio ciene ni kanyumba gacingu aikare akimenyaga indo cio ni ciene koguo aikare agibangaga mwene riria akaiira indo ciake egoka kuruta riu tukiambia gukiambia ru kuruta wira ngionio gibarua tugathie tugacoka agoka ruciini akanjita tugathie tugacoka uguo okay muthenya wa ni umenye wa mbere ndiathire kiliniki muthenya ona umwe nyi kiliniki ya ndio ndiathire muthenya ona umwe ona muthenya ona umwe ndio ndiraimire thiete kiliniki koguo nie ndio ihara nginya ndiragira mwana na ndio yo na ndani yakwa ni ya mieri igana koguo turathie na kumugunda tugacoka tugathie tugacoka nie muthenya umwe tugithie mugunda twathie mugunda kuria twathiete kuria twathiaga ri nie muthenya ucio twi mugunda ngigua ndaigua ti undu wa kawaida ndiraigua koguo ngira mutumia ucio ngimwira riu nie he undu ndiraigua na nie ndiraigua tari nguhiriirie kugia mwana koguo mutumia ucio akira uria uratwari kuruta wira gwake mugunda akimwira uria ndiraigua uguo tugitwitwa ria gweka ati ria gucoka riu nie tukiinuka ri tukiinuka ni ndathia ngirugamaga tugaikara thi kuringana na ndiraigua aya gukinya nyumba agithi gwake na ningitigwo gwaka uru kuu ndakihetwo aya twakinya nyumba ngiigirira ona ndiarire supper ngiigirira aya nake agikinuka rucini ri rucini uka kunjita ngimwira nie ndiguthi wira kuringana na ndiraigua mwiri wethie akinjira na uri uranjira uraigua twakuiye kuheo mwana ri atia ngimwira undu ucio ni urathirire ona ndiraigua tanga ni minogera atumaga njigwira ndiraigua koguo mutumia rakinjira basi kireke ngithi wira ni tukuonana mwira ni sawa koguo nie ndatigwo ngikoma kindu nginya ta thaa ithatu thaa ithatu uria mundu athia kahinda kiroko ngiuga areke thi kahinda nie ndathi kahinda ngiremwo ni guthie ndaremwo ni guthie ngicoka niguo ndaiguire hi ni mwana ndiragia koguo nyumba icio ciarite raini uguo ona ndiakorio ndakinya nyumba-ini yakwa koguo nyumba iyo next hau niho ndarugamia na ngiremwo ni guthie na ngiremwo ni hau niho ndagirire mwana na ndiwika gutiari mundu twari nake koguo njikarite hau ndetire muthuru wari hau niwe ndetire ngimwira oke no oka akionora kuria no gutengera tengeria githi kunjitira mundu anjitira mundu
ajeteire mutumia no mutumia ucio ari mu okay ari na thina mathina ma mwire tondu ari mu paralyze mweno yoi kugo mutu bise ndagihotire kunjikira undu ugwo ni kundaria ndaririo ria ngwe uria ngwe ka mwana mwana kuringana uria gikagwo aya na ngiko uria jirire aya riu ndakigia mwana uguo na maundu macio mothe ni ndekire mau maundu mau mothe ndiwi koro uguo tondu we no kundaria ndaririo uria ngwika Nego godage mwana ri ndabadanyito ni stress guthiku wabere ni ndethira wiroro muthenya haya mami tutonde mina na kula musimatiwe kuri ndi guthinako kuguo hoini ucio ni ndakomire ducini rurungi ngiukira tene muno ngia mwana ni hakiri siakwa sianjerite sianjerite mwana ucio ragwa thindi muheane kundu kanithaini na ngithika ni theni ni uguo ndathigukire wothe ingikurira ndokire ni digago ni digago ni digago ndatururiketio ni ingikurira ndumire kira sada habire ngari cia uka Nairobi uguo ni stage ya mbere ndasukire ndasukire githura iyo ino ndi thaici ngisukira githura ingithika ni thawe hoitago a kanitha wa etago mwangangi kuguo nyitete mwana uguo ngicirira ngumutiga kuu ginyita mwana ngeba ngimwigirite ni kwari matha mara mahawe ma moka ma ranchawa kuguo kwari na ndu matari ingi ngioya itige ginyitania ngicirira ngutiga mwana ucio ku ngicoka ngionasa ngimuoya ngithi stage ya gwitu ngiciria wona guku mwana uyu ndingitiga reke nyambe reke ndiciria ya nguthi ndimutige gwitu njoke njeke atia njure tondu wa mbere baba nona ngima tutiari na tutiari tutiguanite na mami kuguo ndirarigwo nguthio na nyambi atia kuguo nie ndathire stage ya gwitu gatundu ngithie ngihamba ngari na ngicukira gatundu town kuma hau niwe yaga tukaritu ngitwa ukinyagina gwitu kuguo nie ndiahotire gukinyagina gwitu ndacukire njira ngithigo cukira njira no kuratuka nie ndacukire handu ngithie ngigira kwene githigira mutumia ndacukire gwake ngimwira riu nie ndatukirirwo I no uhegwa gukoma kuguo nie mutumia cia kinjira tina thina akinjira no ukome nie ngikikoma kuguo ake ndocini urungi tondu andu agicaginu kiu magukiraga tene mutumia ucio agiukira agithie agiukira agithie cuguri ciake ngitiguo ndiwi kana ndakoria ndugire cai na tupanikiki hau uguo kuguo nie ndanyuire cai na panikiki ngiukira agithie na ndiathambire ngari riu tondu kuma nginya haitu ti handu hanene uguo ngiambia gutembea na magura ndina bagi na ndina mwana mwana ucio hindi urumenye riu twi thiku ya keri aya nie nyambatite ndauga ni nginye gwitu ngona asa ndathi nguga atia nie ndathi kuga ni nginye gwitu ngacoka ngihana mundu mutukanire fiu riu he andu ndoro rangiire ngiona andu ni marandora muno ngirigwo ngiona ta he undu maranjiciria hey. Giona asa giona rure ke jeje fereno ya gwitu ena gisagine uko farogo tumifuteti uguo jugate ke jige na kamufuteti kare hakwe na hagwitu gigira na kamufuteti githi gikara handuthi ndiri wikoro uguo gikara gikara gina gogituka gwatuka gisiria reke joye riu mwana riu mwana the die nake reke riu ndimwe na hedio to ndinake uguo na ginya gucenje ndicenjetie o ria tumire na kuria yuga reke joye mwana uyu thindi mutware riu tondu thaici ni kwagia nduma ri reke thindi mutware njoke nyume nyume thi he ndathi kuga ni thigwitu ngona he ingithinyono ni mundu ngiona asa ingithicamani na mundu wa family citu na kuguo anyone ngiuga asa ndiguthie ndigukinya nginya gwitu o hau ndaikarite ri mamito ni mundu wa thoko mamito ni oikaine muno na mwene yo haya mami he ndagira matunda ku giuria kahe kare hau gikuria ni unjui kijira asa gimuria kigukenda murinda murie no e wa junior aguraga matunda duhe tondu ile ni abite kuruga makwendagia gimuria no e wa junior wa aguraga matunda kijira e ni ndimwe ni ndierire kahe kaguo ndungi gimunengera mwana no guthindathire ndathie ndathire na guku mena ya na guku githunguri kundu gwitagwo Kibicoi undani ana mwana ndathi na ni utuku ndathire na guko githunguri Kibicoi githie gwambia wetha wira wa nyumba ndimuciri ru wathiko twithiko yakaiga na twithiko ya gatatu ii twithiko ya gatatu
githie kwambia gwetha wira wa nyumba gietha na ngiona wira wa nyumba haya ndahirwo wira kundu ndonie wira kundu kwena mutumia wari mukuru na muthuri no ciana ciake ciakorogo na guku Nairobi kugo matigetwo muciĩ muthuri na mutumia wake mutumia cio akihe wira haya niguo ndarutire wira ku kwa mutumia ucio ngiruta ona mathe ona ucire wakwa ta mundu rahio iria ndaramenya ona uri ahuana ongihiaga ni iria ngiruta tuikarite na miaki hurira thimu akijira ndirio kuru kwa mutumia ucio ngiruta wira wa nyumba mami akihurira thimu akijira we hena urure igwa guku we niguo ngimuria atia ate ha duratigire mwana ngimwira asa tini amiake jira duge to du thaisi unginyitu hari unginyitu nginya no kekire nikuragwo kuragwo duitikire kwaria ma ngimwira ndiratigire mwana ko ngimwira mutigire kwa sunoneki kundu kwiho hari ndakorie kahikau kimanda tigire mwana kwa gijuria ai ne hidali kana tagema gemu tiga ai na thiku igiri tondu ndararireire kundu muthenya umwe no uyu mamia kizira na riu ri uraciririe uguo niki ngimura ni tukime muso tutiwitha niti na inywe na fafani ati dake nige na ni undu wakwa ri na ucio ni mwana unge ni gidatigire na kokaigana no kanini ri ni ndirarigire uria ngwika na nguka kumwambia thia kiu nikyo kiratumire ndige mwana hede arakuhurira kana riu kena ihinda tariga na ati uguo hede kana ta na mawiki uguo ni mawiki aya akijira ati ndukagerie guka na guko tondu uoka guko thaici ni kuhiu aya ngimwira ngimuria tondu kurathia atia akijira riu andu mari na machungu ni undu wa gutiga mwana tondu undu atigire mwana mundu mugima watigire mwana tondu kauka ndatigire mwana ni kahika nini aya ngikimwira ni sawa riu thutha ucio ndaruta wira wa nyumba kuu ndaruta ri he ngiona wira kuu ni uraritu ha tondu ndambirie riu kuheo nginya wira wa kuruta wira wa ng'ombe wira muritu wira wa mugunda he ngiona kuu wira ni uraritu ha nie niguo ndaimire hau ngithie riu githurai nie ngithie hindi ciothe na ngai emwira wakwa ni ndikoo ngimenya kura ndirathie thiaga uguo kuma nyumba uguo guthie uguo o kuria ngathie kana o kuria ngaumirira uguo ndaimire riu ningi kwa mutumia ucio ngithie githurai ndathie githurai ngiambia gwetha mawira ngiaga mutumia uria okay wona ndago tuku ucio kiria muthenya ucio riu ndakinya mathaa mari mathaa-ini ma muthenya-ini uguo I hwaini-ini niguo ndacemani na mwiritu ari mumiru ngimuria ni ha ingiona wira tondu thaici ni ndirinagwa gukoma ndina wira ndiri desperate ndiri nginya ni naku thaici uguo ranyona akijira tuthie nguonie wira haria ndutaga tokorwo ni ukuheo we wira akijira no nduguthie uguo huana ni tuguthie nyambe nguhe nguo cia gucenjia aya mutumia agithia kihe akijira tugithie gwake akihe nguo ru ku ndio yara ndwara handu kirabuini kugo tugithia kihe kindu ta uniform adahire blouse na kira skirt ya black ngira tuthie ekeke andu are wira ni kuwarutaga mutumia ucio akindu ara wira ni ku na ngikiona wira tondu ndathi wira wa kirabu ni ndire kundu ndiraruta wira wa kirabu andu ara wira wa kirabu ndiĩ ndaruta wĩra wa kĩrabu niĩ ndiĩ ndaingĩra kĩrabu maica-inĩ makwa ndathiĩ mũirĩtu ũcio anyonia ndaruta nginya ndakinyio nĩ hinda ndamwĩra rĩu tondũ harĩa ndakinya nĩ ndona handũ ingĩcokeria nĩ ndona nginya kawĩra hĩndĩ ĩyo ndathũkũma ngainũka gwake twaruta wĩra ngainũka gwake ndathũkũma ngainũka gwake akĩnjĩra rĩu ngĩmwĩra rĩu handũ harĩa ndakinya rĩ reke njethe nyũmba tondũ he ciana ndatigire gwitũ mũciĩ rĩ njĩke atĩa ndĩmagĩre akijira hati na thina koguo ndaruta wira ndi weita aya ngihoya rutha ngithie ngietha nyumba ngikombora ngigura tu indo 1 2 3 ngicoka ngithigigira ciana gicagi
Leo gaka wako ya kaigana tega kwa 2 days. Kare na kido. Daisi onekare. Toto mami akare la gana nani. Ni abile kukagira gira nani. Toto ni akagiri de musio siyo. Mami. Oh, dhuzo siyo. Kijoke dhuzo hanini mami ya sokiria kigira mwana usio kuhu. Todo aigua ni ndatiga mwana. Nola kura weta wetwa Julia. Ekira wira ni mani ndatiga mwana ali. Ni azire musio siyo. Akiuga mwiri tuwa kono watigire mwana uyo goku. Na makiabia kugusa neria. Ogo nungo da hori ruo zimu. Na pastor sonia hura gira zimu ginyo muzi uyo. Kujulia mwana hana atia. Mami nigu wajerile dre dawari yeru maki iguwa ganegeza metekie mwana ale wawu waku kukwa nguwa mbia horile zimu akijira hea neo horora guwazire nigeza etekirio kunegero mwana kukwa da hura zimu mami ya horira zimu ogeli ya gekehea neo guwazire yuga da tigire kahe yuga mwana ale waka he mwana ole ya huwana mami maki wizaneria kinegero mwana na kinoka nake suru nwe sokanereria eri unde sokanereria dakagira kaina meri 5-6 hau mami ru ni akagiragira iria ria nan kukiria riri heanagui ni ri akagiragira ni akakarerete na iria ru ria nan githie akijira ru ona tondu agira mwana ri mwana uyu ni iria agiragiru ni ndio guthia iria gugatuika mwana ri hego iria ku gwa thirikati juu ndio ni atia ni kugwa kinjira ri nagu migire iria ini atia kinjira ri uriukaga mwana uyu ni gukunengera no iria ni ndikugiragira ngeka atia ngakuna ngakuneyanira iria ria mwana mamidaragire na mwana ni atikiriria kinengera mwana githina mwana githurai na tukiambiriria maisa ngiambiria gwitwaraga ndikia deke sizia githura imatha 24 kya biko twaraga deke ya 24 hours datwara haya kweke kwe mwaka ni wa 2016 hawo guri kabura thagako gagika thukuru gagiuka githurai okagithurai akiambiria wira kurutaga na nduthi kidu 2016 hau uguo koguo ngitiga kwamba gutwaraga ndekia akiambia kunduragira ki akiambia kunduragira mwana aya ndaithiriria mwana witu andaithiriria twateithania nake koguo ndirathi wira matha uyu wakwa wa kirafu ndirathi ngaruta matha 24 nake tondu akiri nduthini ri hwaini ri ainuka ri akandorera ki akandorera ciana andaithiriria ona ki mbeca ni andaithiririe fiu andaithiriria fiu kindu 2018 mwanake cuitu ni acokire gukua ni acokire gukua koguo na ciana cia mumenyerete ciana ona ciamwitaga baba tondu itiramenyani ucio na nuo matikagira kia kuma mari oha hanini uguo brother itu apas kindu 2018 hau uguo ona akorirwo kagwakwa hwaini ucio athie atunyo nduthina oragwo ni hindi no boxers atunyanagwo githurai oragirwo githurai koguo hindi yo 2018 oragwo ni undu ucio ni wa makirie fiu na nda makirie fiu na ngenyitwo ni shoku ni undu wa mwana ucio mundu tumenyeranite nake ni mwana ucio thutha kurikia kumuthika twarikia guthika brother itu ni ndanyitirwo ni kumaka ni undu wa brother yo yakwa ngimaka ngiambia kuigua mwiri wakwa ta wacenjia ngiambia kuigua ta mwena uyu turathie tora ta mwena uyu wakwa urathie ta ndiraga nda mwena umwe uguo haya ngihurira mami thimu ngimwirira ndiraigua ngimwira nie ndiraigua mwena uyu wakwa guthe ta wi mugandu akijuria niki ngimwira nie ndiuwi ndiramenya niki ngwiciria ni giku kia John etagwo John brother ucio witu aya niguo anjirire thie thibitari ngithie thibitari ari hau githurai ya tumutumu githie ndagitari akindora agithimira akinjira ndironeka ndina thina wa nerves cia mwena umwe aya ndagitari ahe ndawa icio cia nerves ndanyua ndawa kunyua ndawa ngiona ndiracenjia ngicoka ringi kwi ndagitari ucio akinjira angikorwo nyuite ndawa uguo na ndiracenjia ri riu tukubindwo tugwike kiria wikwo CT scan akinduma Germancy hospital ni kuragwa Upper Hill akinjira uguthwitwo wikwo CT scan usoke ujo kiria tumenye ni atia aya githie ngikwo thutha ngiamba ngindire hanini tondu kimbeca ndikarite wega aya githie ngikwo CT scan ndekwo CT scan ikiuma e negative ngioneka ndire na kindu aya ngimucokeria akinjira kindu gwika ukwenderea na kunywa ki
kunywa dawa. Okay, twaikara, twaikara ugenywa dawa, twaikara ugenywaga dawa. He, muthenya umwe nie ndiwira ri, ngigia na kiundu gya kuguthuka ngaiwa ngoro yahura ngaguthuka uguo. Haya, ndaguthuka ngaturwo ni ruo roimaga haru kaingira na guku spinal cord ni uguo. Niguo ndariwo ni umwe twarutaga wira nake akinjira, we wimenyere ndugakorwo ni stroke urenda gukunyita. Ngimwira akinjira cenjia ndagĩtarĩ ũrĩa ũthiaga harĩ we wambe ũthiĩ thibitarĩ nene nene. Koguo ngiuma hau ngĩthiĩ Kenyatta. Ndathiĩ Kenyatta na ngĩtwarwo nĩ andũ maigana ũna. Tũgĩthiĩ Kenyatta. Ndathiĩ Kenyatta makĩnjĩra ndĩmanengere thiĩ nyambe njĩkwo nyamũ ĩyo ndatũmĩtwo kũrĩa thibitarĩ ndarĩ ya mbere ngĩrwo thiĩ njĩkwo CT scan. Ngĩmera CT scan ndekĩtwo na yaimire negative. Makĩnjĩra tũrenda itũ. Ngĩthiĩ ngĩkwo CT scan ĩngĩ. Ndekwo ĩgĩkorwo ndirĩ kĩndũ ndĩ sawa. Aya, ngĩrwo rĩu kĩndũ ũgwĩkamba wenderee na kĩ? Na ndawa. No wona wenderee na ndawa wa gũcenjia rĩ, nĩ tũgũgwĩka kĩndũ gĩtagwo MRI. Woneke nĩkĩ kĩratũma kĩrarehe nabci cia mwena ũmwe gũkua. Akĩnjĩra ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ o ũkĩnyuaga ndawa rĩ, ici ũranyuaga rĩ, ndagĩtarĩ wa gũthondeka ndawa ici arakwandĩkĩra ici citagwo neurokia na gabas ici cia nafs ũkwenderea na ndawa icio unywe ndawa icio rĩu rĩrĩa wona hatiracenjia nĩ tũgũka tũgwĩke kĩ tũgũtũme wĩkwo nyamũ ĩno ĩtagwo MRI koguo niĩ ngĩinũka ngĩenderea kũnywa ndawa hĩ niĩ ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere na kũnywa ndawa nĩguo ndĩrathiĩ hatĩkĩte ngĩthiĩ hinyĩrĩrĩkĩte ciana nĩ nenehire hĩndĩ ĩyo rĩu ũyũ mũnene nĩ araingĩra form 1 aya aingĩra form ndateithĩrĩrio nĩ andũ aingĩra form 1 aingĩra form 1 mwana athoma ũngĩnyuaga ndawa ciakwa athoma kĩndũ twĩ term 2 hĩndĩ ĩyo rĩu form 1 rĩ kĩndũ ta term 2 rĩ term 2 nĩguo ndaremeirwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba niĩ nyũmba ya nema piũ ndaremererwo biũ ndaremwo nĩ ũndũ wothe niĩ ndaremwo biũ ũndũ na ndiũ ũndũ ingĩhota ndaremererwo nĩguo ũrĩa mwene broti okire akĩnjĩra nĩ tũgũkũhe thikũ nini we waigua wega nĩ tũgũcoka waigua wega harĩa kũiguĩra wega nĩho kambĩrĩria kũrĩhĩra nyũmba koguo niĩ ndaikara thikũ ndaikara mĩeri karũndo itekũrĩha nyũmba ndaikara hĩ agĩkinya handũ ayũka akĩnjĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ thikũ icio nĩ ciaingĩha mũno ĩ rĩu nĩ ũkwambia kũrĩha nĩ ũkwambia kũrĩha nyũmba okay niĩ ngĩmwĩra niĩ thaa icio na ũrĩa ahuana rĩ niĩ nginya nyũmba ndingĩhota kũrĩha thaa ici ũrĩa ũhuana nĩ ndawa thaa ciothe niĩ ndathũkũmaga kira niĩ ona arata akwa nĩ mamenyete ndaneagwo mbeca ũguo nĩ cia ndawa ndĩhage niĩ kahoro aya niĩ twaikara mũndũ mwene broti agĩtũma mwanake wake agĩũka akĩnjĩra rĩu nĩ kũroneka nĩ ũremereirwo biũ koguo nyũmba ĩno nĩ tũkũhinga oka nĩ nyũmba hingire na ngĩrwo gũtirĩ kĩndũ ona kĩ ũkũruta nyũmba ĩno nyũmba ĩkĩhingwo ĩkĩhingĩrwo kira kitu kira kitu nginya nguo onake gĩtirĩ kĩndũ twarutire nyũmba ĩyo ĩkĩhingwo koguo yahingwo niĩ no kuma ndaumire ngĩtwara ũyũ e boarding ũyũ mũnene form 1 hĩndĩ ĩyo gaka kangĩ nako ke graduate nĩko tũtigĩtwo nako koguo wona yahingwo ndaũire mwana ngĩtwarwo kwa brother yakwa ngĩmwĩra rĩu brother yakwa mũnene nene ngĩmwĩra mwana ũyũ nĩ ũkũndorera tondũ nyũmba itũ nĩyahingwo kwamba gũikara gũkũ gwaku brother yakwa andorera aikara gwake mwana ũyũ nake akĩingatwo thukuru ngĩkorwo balance kũranĩrwo no kwĩyongerera yongerera aya aingatwo thukuru aya ndamũruta hau ndahũrĩa sister akora mũkũrũ ndamwĩra rĩu mwana nyũmba nĩ yahingirwo aya ningĩ ũyũ mwana nake nĩ aingatwo thukuru ndũkĩnjethere cukuru ya kanjũ na kũu kwanyu cũkũ njikarire na mwana ũyũ sister yakwa njoera mwana athiĩ gũikara nake aikara na mwana tamu ng'ima nĩguo ndamwĩrire tamu ĩyo ĩmwe rĩ wena waikara na mwana ũcio rĩ nĩ ngũkorwo ndetha narĩ kanyũmba tũgũre kĩndũ kĩmwe kĩndũ kĩnini tũhote gwĩka atĩa njoke kũmũgĩra nĩgetha oke eke atĩa tũikare tũcoke gũikara nake gũkũ Gĩthũrai aya sister yakwa anyitĩrĩra rĩu tamu ĩyo ng'ima aikara gwake biũ na twamwethera thukuru hau hakuhĩ na hao athiĩ cukuru ya kũu athoma rĩu tamu ĩyo athoma tamu ĩyo na niĩ mwene ũngĩ ndetha kanyũmba gacingũ
na ndagura gitanda na tuindo guo tohota gwika kiria gwicokereria hanini oguo koguo dithembe kiuga nithire January ya Kenya mwana agicoka na guku ngigira mwana agiuka guikaraga riu kuru ndakombora twambi guikara nake na riu no yongeru wa higa school toni guo tukionanaga nake twambi guikara hamwe twaikara ndio mure no uradindika twaikara twaikara ongegiagwo ni mwiri ni mutumio ruranyumiriria ni umwe na nyumba buru tio riu ndathire gwetha nyumba iyo riu ndaikara singuri mwene buru tio ndari muthuri riu kuguo ndamwira mathina makwa ni understandaga akinjira riu kindu gwika ri we wi umiririe angikorwo ni nginyite aho nae no gutofa no gutofora nie ndakinya riu haru ndaremere riu nona nyumba ndahota gukombora cukuru ni ciarema riu ningi riu ciana ni ciambi gwikara nyumba riu ciciere haya o wa form 1 ndiaremwo ni gucoka thukuru uyu ungi nake ni ndaremwo niwe riu maikara uguo mucii matari kundu marathii haya riu niguo mutumia uyu anjiririe atiriri riu ugwika uguo I we wethe uria uguteithia gaka wambe uteithia gaka nini tondu nikaoneka ni stress kena stress na bado bado ni yako niyo tari nene wambe wethere gaka nini ha cukuru handu uyu ungi ni akwamba gwetere ni akwamba gweterera koguo ni ndambire gwethera gaka nini ngigatwara thukuru yau haitu hakuhi na ngithiga ina mwarimu ucio mwarimu ucio anjirie ona ndimurihagio kindu kinini okinini koguo ngitwara mwana kou ngiambia kurihaga kahora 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 ni nginya ndirakinya handu ndiraremerero rufio rufio ndiraremerero fio ndiraremerero ni maundu mothe ni private tondu kuna ndamutwaraga thukuru ya thikoro tungiamutwaria gwa thirikari twetirio anemis number na anemis number tutingianeirwo guku ari mbere tutakiriete balance koguo kura gwa thirikari twagurite nginya uniform kura gwa thirikari kura twari tumutware gwa thirikari gukirema tondu arengire na anemis na ngiri ikumi gukirema wona kwarema niguo nderire mwarimu ucio nderire mutumia ucio tondu kura gwa thirikari ni kwarema tondu na ciana ciake no kwithomagira si akinjira riu tondu ni kwarema ri etha handu kumutwara I private ni ku understand tondu iyo ni thukuru ya mundu kiumbe Leo kuko muri habia sigana. Kuriko guko ndi? Ku gwa thirikari. Boku gwa thirikari, ti gwa thirikari ari. I mean ku kwa private, sorry. Boku gwa private to haga 85. Koguo nginya thire wa last term ni ndire onaguo. Eyo yo high school muri habia sigana thamagira ko. Ku thamagira githiga hai. Koguo wa githiga hai thire wake wari omunira kiria term iyo na term ingio ya sokaga. Ni yo tana thoma ya last dana. Dana thoma. This year. Asa tiri last term ni atana vi first term na second term first term ni athomire aya second term ndathirio na hanini ginya kuhigura ndahigurire na riu thaici ndari arathi ginya thaici riu mwana ucio athukite guthuka thaici mwana ucio ndu wako aguthie thukuru mwana ucio athukite guthuka riu yanite na group ya nake mwana ucio aruta ginya indo nyumba agitwaraga nie ndaigwa ginya nginyite muico ni mwana ucio nie thaigi nginya ndaigua ni adiura ngikora ni korogo nginya ni ndaigite roko mundu ngira kuya mwana ndi mwe mwana ucio ni hari nginyite tondu ni thaisi ndiragiana na mwiri wakwa ni murimo ni mathina makwa ma mwiri ndirahura no namo ni thaisi ingenyite ka wabo ithaisi na ndungienda ndungienda kunyona mwana wothe unginyitika nyitikaga mwana uyu uyu wothe ngorega soke kabia kuhura ikahura ikahura gabia kurira mwana wothe igi ugenya na hau ndungienda ona ndungienda kuona waboy ni thairi ungijugwirira gode thina ini munene muno kwenda tuguteithia atia kamera ini ino riu ni ngwenda mudeithie na ciana icoke thukuru na thondekwo tondu ndinakorwo ndakwira hau thutha ati ni requestitwo njikwo kiria MRI ni undu wa nafsi cia mwena uyu koguo ni ngu requesti uria guthondekithia mundu ngienda kuthondekithia no athondekithie mundu ngienda kunjikithia nyamu iyo ya MRI niona mundu angiuka andu are mwenyewe oke andu are nginya kuu njikwo tu MRI athondekithie tu mwenyewe no njokie ngatho na ciana ithoke icoke thukuru mundu ngienda kuni support na ciana icoke thukuru no ani support tondu thaici nie ndi muico ni ndi undu ndigitie ona uriku haya heana namba cia thimu turikie 0723634 607 Ikurehe marito mariko. Miriam Njoki Gakunga.
Okay, pole sana ni ndo wa maundu macio mothe ogereire. Riu kana kau ni kari ka heo story iyo ati ni wagatigite. Mwana ucio thaici ona ni mwana ucio gwetagira maundu ga gwitiki. Athigicagi no nginya gwetero maundu macio. We uruko umetupa na mama yako. Ndio jamamu uruko umenitupa. Ru mwana ucio, mwana unatwikarita nake uguo. Mwana ucio ndaretikira fiu fiu ni ndi nyina wao. Mhm. So ufati tatu estereja sio gunyo ba. Ni ufati ugaikarie thi. Mhm. Ukahe uhoro wega kahora tondu waga kumuhe. Mhm. Society no ikamuhe. Mm. Ne kamuhe na jireri itagireere. Mhm. And then uka apologize bere yake. Mhm. Na ukere riu tondu bere yo ndiraga ukuhe uhoro uyu wothe tondu urari ukahika nini. Mhm. Riu we munene ndenda ukuhe uhoro ria wiho. Mhm. Na ngwire ni sorry mwana ucio riri ukamu apologize ro muhe uhoro wa mucoke umwire ni sorry. Mhm. Usoke omwire ni uherete we mwene ona ukahera mbere ya Ngai ukamweheria maundu maria mothe ona ukama kamuno agikuhingukira ikuhe maundu mangi atari akuhe to society ni juru itamwambia na nikumuhe itatoka vile haiko ama vile haifai kutoka so ugaikarathi nake omwaririe ona wende cucu wa wamwaririe mwire nigetha anyite tondu no akure na bitterness no akure na trauma nyingi muno cia kwiyuria mami endete niki katanyendete kana niki wekagwo u kana niki heto undu mwaneragwo agathia kijoinaga dots kuringana uri ararirwo so umwire ariwe nigetha ndakae kuhe uhoro ngi utari mwega ni society githitigwo na nigukwagira ni tukwihoka Ngai ni kuhutia ndu nigetha uteithike na nigukurorera thina waku sawa sawa na baishira hetukira maguru ni maskrini yaku ni cia mugeni wito muthenya wa umuthi itikira kumwariria no aigwa maundu maria mothe akoretwa akigerera na request yake ni kuhurwo bisa ya MRI na uteithiririo gucokia ciana ciake cukuru iria ciambite gukwama tondu wake gukorwo ena mathina ma mwiri parting shot yakwa ni ati ona kugekana rito hatia kinyamusie ndauga kinyamusie tondu guest wito muthenya wa muthi gwiciria ni athomete na tutiramu rebuke tondu we wetikira kwiitorera ni we wetikira kwiaria na ona kugegako kurituhite atia na kururite atia kabagu kinya mwana ucio mucie kabagu tigirira ni wakinya mucie umere uria kuhana no maumburire uhoro uria wi wama tondu gwiciria mugikuyu rire ugire mwana wa muciari ndateyagwo ona aciari marehe thina fiu he handu hari kinyaga muciari ona wi mururu ate ona wi mukari atia ukawi option ya riri e mwana toyo angithia teo e mwana toyo angithie gerengero egera ngero ni undu wake okuga ti itura riri acere itura riri riothe one ire tu arika riake me mawira kana matire kuo ona mutak ona we ciara cia muko maku citakiiganaine ndungirigithania mwana waku na mwana wa mundu uri ungi tiga mwana waku na mundu uri ungi mwana waku na waku ta riu nini nditwana twiri ndingimarigithania kwanza ndimaroraga ngona two different people kabisa kabisa uyu endete o uyu endete o neri ni akwa eri ni akwa no matiendete kindu kimwe o mwana ari personality yake so aciari aria marigithanagia mwana ati ndungihana mwiritu akwa ngania ndungihana ngania ona we gukiri mundu tungikuringithania nake tuone kwa nini wewe you are failed father kwa nini wewe you are failed mother wagite kuhana mamu ngania niki wagite kuhana baba wa ngania niki you know ndu ukoya mwana waku ugwa hana ukamurehe haku especially mahinda maria turi thaici ni ciana inyitwo na njirerea yagirire ndinauga matorekio ndinauga matonio no he njirengi njegega ya kumariria turegana na wekiumia giukite ni njitagwo Jane Wambui wa Mwangi.